Kamake. Ciĩka. Mũtambo-inĩ wa Gũkena FM rwĩmbo top twĩna Shiro wa mami akiuga ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka hũthĩra microphone ĩno ĩ haha we nĩwe mũraihu tayo. Yes. Maitũ mũnjiari oimire ona kũnjiara ngĩnjoera ngoina rigitũ ngĩnyitwo ngĩikia njera andũ a mĩeri ĩtatũ kũraya na gwitũ ĩtiniĩ ngũria ngwĩka atĩa ndĩmũĩmbĩrie thutha ũguo maithori makiuma ngĩnyitwo ngĩikia njera andũ a mĩeri ĩtatũ kũraya na gwitũ ĩtiniĩ. Ciana na ciari rekei ndĩmũtige nyambe njoke mũciĩ wa Nairobi nyone kana nĩnguona andũ a kũrĩmagia nyone kana nĩngagĩa na mũka ngũria ngwĩka atĩa niĩ ndĩmũĩmbĩrie thutha ũguo maithori makiuma ngĩnyitwo ngĩikio njera andũ a mĩeri ĩtatũ kũraya na gwitũ ĩtiniĩ. Nĩtwaririe na thoguo andũ-inĩ a rũracio ngĩmũnengera mbũri na ng'ombe ndaracirie ngenete ta mũndũ anaruona kũraya na gwitũ ĩtiniĩ ngũria ngwĩka atĩa niĩ ndĩmũĩmbĩrie thutha ũguo maithori makiuma ngĩnyitwo ngĩikio njera andũ a mĩeri ĩtatũ kũraya na gwitũ ĩtiniĩ. Gĩtuamba-inĩ kĩa Mosatha mĩaka mĩingĩ mĩthiru nĩyo mwendwa wakwa rĩragĩra ndatindaga ngĩinaga njikarĩire kaiga nĩmũragĩre ngita yakwa oi mwendwa Susana nĩndagũrutire kwanyu ndeciragia nĩngakuona na maitho ndendaga tuĩke wakwa tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagia. Okay. Kamũgũnda-inĩ kamaũa nginya nyoni cia rĩera-inĩ nĩkuona ũrĩa irathekanĩra ciaririkana mwendwa wakwa kamũgũnda-inĩ kamaũa nginya nyoni cia rĩera-inĩ nĩkuona ũrĩa irathekanĩra ciaririkana mwendwa wakwa. Gukena Express na wagura wa Gĩthũi na Aunty Jemima. Ndoka mũrata nĩ ndoka nĩndoima thĩ cia kũraya maithori marĩa wanarĩra mũrata nĩ macoke kĩongo. Man Mwas Elaine Mwas ĩkai Man Mwas moka na mũtumia no ũkĩũria Nũ ũroria? Akĩrĩ na Lini Mwas na Man Mwas magĩũka marĩ erĩ marũmanĩrĩire erwo reke nyone kũu ũrandĩka na niĩ nyandĩke getha tue ndĩramenya mũrachati nau nĩ mũrĩ drama aya atĩ atĩ magwĩtaga atĩa? Kathu Pilot. Kathu Pilot. Kuma kũrĩa Kirinyaga County ehe mwena wa Mwea. Gavana wanyu wĩtagwo atĩa? Ann Mumbi wa Igũrũ. Ehe. Ĩni ĩni. Na kwanyu kwĩna nĩ kwĩna kwĩna kagio? Ĩ Kagio nĩ taũni ĩyo nĩyo tũthiaga thoko. Bas kwĩna thinema. Mwena Nĩ ũrĩkũ? kũrerĩkana Kagio thikũ ici athuri ahiki a Kagio Ndakwĩra. matiramũhe thayũ. Icio tũkaria ũkũrũ wagura. Athuri a Kagio Oi. Airĩtu a Kagio mathũkĩte mũno vai. Thũkĩte. Matirenda kuona mwĩna kĩndũ. Ũrĩa marekire mũthuri ũcio. Ai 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 ai. Anyway, tũkiuge atĩa ithuĩ aba? Icio tũkaria ũkũrũ. Icio tũkaria ũkũrũ. Indo yakwaga nĩ mũrata waku. Atĩ Ũkaringa thenge kũiga ndũmũ. yani ciro ndũĩ kũbaki. Ũkanjĩra atĩ na itherũ mũrĩ. Nama. Hakĩrĩ itherũ na mbĩa yakua. We. Ndũgĩũke, ndũgĩũke, ndũgĩũke one marua. Nama. Mbiciria mwana ũrocia wendo. Oka kwanja. Ndũgĩũke one teno mũrĩ nyũmba. Oka. Ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku. Ah, hau nĩ cokera kĩu, cokera kĩu, cokera, cokera kĩu. Na ndigakorwo nĩ inyuĩ mũrata. Atĩ angaga nĩ mũrata waku. Nawe ũkoiga atĩa? Ũkaringa thenge ũkũiga ndũmũ. Na nĩ tũĩ Ũkanjĩra atĩ no itherũ mũrĩ. atĩ Tamĩrĩ itherũ na mbĩa yakua. We. Ndũgĩũke, ndũgĩũke, ndũgĩũke one marua. Oka. Mbiciria mwana ũrocia wendo. Aha. Ndũgĩũke one teno mũrĩ nyũmba. Aha. Mwĩkĩra mbete atuĩke waku. Na no ahũrire mbica ĩyo. Nani huo aliwauza? Kwa sababu kuna mtu aliuzana. Gũtiagaga. Nani alitoa picha nje? Ukiweka pete. Gũtingĩaga. Ĩ Disemba mwarĩ nake Naikuru. Ngĩrĩa na ngũkũ cia thenge. Ĩni. Ngĩra nũkona mũkĩrĩa mbũri. Atĩ na ndũkĩona. Nyina nakũria endaga kũmeria Ciro. Ĩ ndũgĩũke, ndũgĩũke, ndũgĩũke one marua. Ciro. Na mbiciria mwana ũrocia wendo. Ndũgĩũke one teno mũrĩ nyũmba. Atĩ ndũĩ. Ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku. Yani can you imagine? Can you imagine? Can you imagine? Tharia dakika mũgwanja tu. Kahora kahora mũirĩtu. Ciro. Ndũkae gũtenda waku. Ciro. Waenirio na ũkĩndiga. Kahinda gaka ĩno ngĩ. Kahora kahora mũirĩtu. Aha. Ndũkae gũtenda waku. Oka. Waenirio na ũkĩndiga. Akainda gaka ĩno ngĩ. Nindoka nindoka mũrata. Wanjiro. Nĩndoima thĩ cia kũraya. Ciro. Maithori marĩa narĩra mwendwa wakwa mũrata nĩ macoke kĩongo. Kito. Mũrata nĩ macoke. Coke kĩongo. Ngo. Ngo. Nĩkwatindaga kĩra ndothe. Atĩ. Moyo waku ndagacoka. Na nĩathire kũndũ kũraya. Kũndũ kũraya. Kũrĩa itakamota kũmuona. Nindoka nindoka mũrata. Nĩndoima thĩ cia kũraya. Maithori marĩa narĩra mwendwa wakwa mũrata nĩ macoke kĩongo. Mũrata nĩ macoke. Coke kĩongo. Atĩ Wanjirũ nĩ macoke. Coke kĩongo. Nĩguo tũragũtambũra nĩtũrakũinĩra tũrwĩmbo. Nĩguo tũragũtambũra. Jose Mwas, hĩ kaĩ gũkũ nĩ bamĩrĩ ya Mwas yothe yũkire. Mwas nĩ mauma irima. Kaĩ moka irima mauga nĩ mũndũ wa gwitũ wa Vai. Nĩ wa kũu. Joseph Muturi, asante sana. Njoroge Duta, Franco Gathati, Washuka Mwangi, Mashuka Mwangi, Honorable Kireka wa Mambo, Elijah Fedeka na Simon Young. Asanteni sana Dani kwa kuwa ndani ya mtambo. Ikuma mothe niĩ mwendwa nĩ ndarega Ati kwaria na ngĩ rĩrĩa tũrĩ nawe ona korwo nĩ wa ndĩra cianyu ati nĩ ndarega na ndikwenda ciũria. Ndikwenda, ndikwenda. Ĩnjĩraga atĩ nĩ ngacini yaku Ati ĩna nĩyo cioĩ matoro rũmande tondũ ira warutwo igoti-inĩ maratheca ndangaga nĩ ũndũ waku. Atĩ marekaga atĩa? Ĩ maratheca na ngaga nĩ ũndũ waku. Take two, wenda cokere. Ĩĩ, cokere. Pole sana. Ndamenya harĩa ũkũgereire. Ĩgithe nĩkĩo oyaga rũtha Ati agũtware thenema cia wendo karĩ ũrĩro kũiga nĩ kĩrũmi ati nĩ ndarega ona thenema icio ĩ nĩ ndarega ona thenema icio. Nĩ icio icio. Nĩ cio nĩ ndarega. Ndikwenda ona cio. Elijah Fedeka. Auka. Ĩkumanda kuohera na kĩringa thenge ndũkaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ ona ngoro ĩtathirĩte munju mũgathiĩ Mombasa mũthia mwaka nongĩ kumanda kuohera na kĩringa thenge ndũkaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ Ati ona ngoro ĩtathirĩte munju mũgathiĩ Mombasa mũgĩa mwaka nongĩ. Nowagura nĩ ũkũnjethera kambenga ngũnĩ igĩrĩ cia mbenga nĩ ũndũ wa urenda gũkũna igĩrĩ cia Ĩĩ, mbenga. ngũkũna igĩrĩ cia Urenda gũkũna mbenga. igĩrĩ. Mbenga nĩ ĩrĩa ĩgũthakĩte na zero barĩa kabere. Ĩĩ, ndiyo hiyo sasa. Nĩyo ĩtagwo mbenga. Ndiyo hiyo mbenga. Nĩyo ũrenda kũnengerwo ĩyo. Ndiyo hiyo Na sasa. nĩyo ĩ rĩera-inĩ ngũnengere avai. Matirĩ bata ũkĩnjĩrage atĩ mũndũ wa Ngai nĩ gũgũkũna. Tuende. Oi oi kizinja maito anawe wa thiomo ambotio mata macio thiwe kunjira ati nĩo nyenda nĩ kũnuma na ũĩ wega wĩ mũndũrũme ũtaniĩ kicinjai ambotio mata macio thiwe no menye ndingĩtuĩka coga waku kicinjai ambotio mata macio thiwe no menye niĩ ndirĩ mwoneki. Mũndũ wĩtwo Magimbũrũ. Magimbũrũ aroria kana no ũheane namba yaku. Tũrauga nake nĩ mũraihu o tawe na nĩ tũragethaga tall dark Bas. but brown. Gũkũ nĩ Atapata. kwega ĩ. Gũkũ nĩ kwega ĩ. Magi nĩ ũkũheo namba rĩta no ũreke tũbe tũrute wĩra ũrĩa ũtũrehire. Ithe nĩkĩo ugande andicamuĩ atĩ ũirũ wakwa ũkengaga ta njũrũri ngagĩciria ĩinanga mzaĩ ithe kicinja ũnyonaga ta kairĩtu kicinja nĩ kabara ta itukuĩ no kathuĩ ningĩte gacoga waku kicinja nĩ kabara ta itukuĩ no menye niĩ ndirĩ mwoneki. Ate ici waciĩta penga. Ona hena ona lini mwasi araciĩta o penga. Ĩĩ, nĩ- Ndĩmũnengere penga igĩrĩ. Atĩ penga. Ĩ arauga penga. Nawe wamĩta Ũcio nĩ ũyũ nĩ mbenga. wauga penga. Mbenga ti penga. Nĩkĩ wagĩtetera ũguo? Ithe nĩkĩo nyandĩkagĩra marũa ũyũ ũkanjĩra atĩ we nĩ ũrakĩmici Aha. ngagĩciria na kũmici gwa kawaida ĩ ithe kicinja ũnyonaga ta kairĩtu ĩ kicinja ĩ nĩ kabara ta ituku ĩ Ah. no kathuĩ ndingĩtuĩka coga waku kicinja ĩ nĩ kabara ta ituku ĩ no menye ĩ niĩ ndirĩ mwoneki. Jane Wanjikũ wa Sunset kĩirĩtu gĩake na ngobu nĩ wa kwanyu ũyũ. Ĩ, nĩwona kũu gwitũ. Wa kũu kwanyu gĩcagi. Cemanagĩria kũu ũguo. Cemanagia mĩbutĩti-inĩ. Mahuti-inĩ. Mahuti-inĩ. Manake akĩinũka. Ai wa maka wĩigua atĩ nĩ ngwenda ndĩti Kaĩ wa makawaigua tũthiĩ ritiriti nao njambe menyagwo na gĩthũngũ na mwera mwega nĩ ũrarekagia matumbĩ njamba nĩ kona na nganja cigathira tiganĩitĩo niĩ ndingĩraina rũru tiganĩitĩo we cirũ tũngĩra nawe tiganĩitĩo indũngĩaikĩire ũngĩ ingĩkiraga ngakũmici na ndikuone ingĩkiraga ũguo ngoro-inĩ ngeũthia. Ciro twendanĩire tũrĩ o cukuru o sekondari kĩrathi gĩa form 2. Atĩ. Nĩgathĩgagĩrĩria ndĩkahutie nyondo nĩgathĩgagĩrĩria ndĩkahutie nyondo. Atĩ. Nĩgathĩgagĩrĩria ndĩkahutie nyondo. We tũtiarĩtie. Mĩakĩmbĩ ngeigua ndĩngiũtĩ. Ehe. Agathekatheka akanjĩra ndige wana tiganĩtĩo niĩ Tiga tiga wana we. wana kathekatheka akanjĩra we. tiga wana tiganĩitĩo niĩ ndingĩraina rũru tiganĩitĩo wacirũ tũngĩra nawe. Atĩ. Tiganĩitĩo indũngĩaikĩire ũngĩ. Atĩ. Ingĩkiraga ngangũmici na ndikuone. Atĩ. Ingĩkiraga ũguo ngoro-inĩ ngeũthia. And due to public demand mũgithi wathirĩra hau mũgoka tene. Friday. Mathaa magĩthia. No kũũrie. Yaiwacuka. Tũgoka. Ngai ũĩ. Mũgoka Saturday ũtukũ. Mũgoka Saturday ũtukũ. Mathaa maitũ nĩ mathira. Ehe, Ũcio nĩ amaka. Nĩ mathira ũguo kethe ĩmwe na ndagĩka igĩrĩ. In fact twĩ mathaa-inĩ mene mũrenda atĩa namo mũrarĩha mwĩ mwena ũrĩkũ? Tũkũgĩa cigana? No mũrĩhe 1.2 wambuga twecu. Anyway tuge tũcemanie mũthenya wa mũgoka Saturday ka mũgoka Saturday kana Friday. bana Friday ti Friday mũgoka Saturday mũgoka Saturday ũtukũ kamenya ũrĩa mũkainũka. Saa tu usiku. Saturday ũtukũ. Ĩni twĩ hamwe twĩ is a date. Saturday. No ti ĩno ya rũciũ. Ĩrĩa ĩngĩ. Rũciũ rũciũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jane Mũngai nĩwe wĩkuo rũciũ. Ah, ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu ĩrĩa ĩngĩ Saturday next Saturday. Tũkĩrĩa. Ama nĩ aje? Tũkĩrĩa tuge ca. Haya namba yaku ya thimũ twambĩrĩre harĩ we. Ĩĩ, namba yakwa ya thimũ rĩ nĩ ũndũ Yes. wa hihi mũndũ ũngĩbatara nĩ nyina nginya kĩgoco nĩndeyarĩrĩria. Nĩ ũndũ wa in case mũndũ ũngĩkũbatara. Ĩĩ. Mũndũ ũretha mũtumia mũndũ ũretha mũndũ ũrenda mũtumia that is Mũndũ ũrenda mũtumia. Mũtumia mũini. Ĩĩ. Mũndũ ũretha mũtumia wĩna mwana ũmwe. Ĩĩ, mũhũri wa ngita mũtumia ũtarĩ mũthuri nĩ 0725 776 474 ĩyo nĩyo namba yakwa 0725 776 474. YouTube twacirwo wa mami. Ehe. Facebook kũrĩa guothe TikTok. Ehe. Ciothe nĩ cirwo wa mami. Na icio ingĩ. Na nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi. No. Nĩ kanda ĩtagwo rĩrĩ. Yes please. Karũia ya harĩa Discovery Gĩthũrai gĩa 45 anjĩra ngeithanie. Ehe. Macaria mũkua seneta wa Nyandarũa rĩ Nĩ agũ- anjĩrire atĩrĩrĩ Eh. handũ tũgũthiĩte handũ ũguo twacemania ũguo. Ĩĩ handũ mũkũrĩaga nyama Ĩĩ, nĩkĩo wacererwo. Ĩĩ, ah, ĩĩ, sorry. Wĩyanĩke biũ. Wakinya wakinya ũgeithie andũ a kũrĩa megwĩtwo Nyandarũa anja ngeithanie Nyandarũa angeithie Wagura ngeithi nĩ cia Niĩ ndingĩũka ndĩ last njoke ngeithĩke. Never ever. Nĩkĩ? Never ever. Rũciũ rũngĩ ũgoka wambĩrĩre nani. Sawa anjĩra ngeithie Wagura angeithie karia Nyandarũa ndacoka Karia- rĩu ndatũmwo ngeithi nĩ timu yakwa ya Shiro wa mami ndĩmĩendete. Ehe, ta nyama. Ndĩmĩendete. Ndĩmwendete ta Matongoretio nĩ nyama. Babake Boys. Babake Boys. Oh, Babake ĩĩ Boys. ĩĩ Babake Boys ndũngĩriganĩrwo nĩwe. Na rĩrĩ na Eh. na Jane Kajenga. Ehe. Taras Ehe. Okuruthu mũrutwo wakwa mũirũ ũrĩa wa Kang'ara Ehe. na Stanley Gatheru. Makinye hau wongerera ũngĩ. Testing Gũthiĩ show Haji. Saturday. Ngai. Na mbica ciageithĩke. Kabisa. Ehe, twĩrwo tũrĩtwa. Yes. Maheana namba ya thimũ mbere ndaya. Ĩĩ ndauga 0725 Ehe. 776 474. Take two. 0725 Ehe. 776 Ehe. 474. Bas, nawe tũthiĩ tũthiĩ horo. Manjĩta Kathu Pilot. Ehe, Kathu Kathu. Kathu. Kathu Pilot. Kathu Pilot. Ehe. Ĩĩ, na njokie ngatho nĩ kũnyita ũgeni gũkũ gwa Gũkena FM. Right. Na njokerie Ciro wa mami ngatho nĩ kũnyita guoko onake ũguo anyitĩte. Ehe. Na ndakandekie. Ndagetikire gukurekia vai, ndukarekie ndugu moko. Ndũgetikĩre Kũmĩrekia. kũndekia. Ureke avai mukage nake kaingĩ Vai. na mukere Tũgoka nayo witikire Friday. ndugu agoka ako Saturday. Saturday mugoka nake. Ĩĩ. Na ukarekaga agoka kurutira ngita nginya gwaku nyumba itiwa vai. Aya, hĩhĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0798 420 709, 0798 420 Ehe. 709. Ehe. Arabu nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi kendimageithie kĩjumra. Ehe. Ah, thukuru ũrĩa thomithagia Rũriĩ Secondary School. Ehe. Mũgeithĩke inyuothe. Avai we mwarimu. Ĩĩ, twambĩrĩirio nĩ our principal Mr. Gĩcangi Ndege, our deputy Mrs. Kĩrago, arimũ othe, Miss Kuria, Miss Njagĩ, Timothy Nyaga, geithĩkai inyuothe kĩjumla. Avai mukie na mwarimu. Ĩni wa Ciana gĩthweri na ciana avai embu twaria gĩthweri, embu ina rwĩmbo rũmwe rwa gĩthweri ataniga pole pole mwalimu umekuja sana. Hoi, Kaba. Pole pole mwalimu umekuja sana. Ngwandĩka marũa ndwarĩre mami, ndĩmũrie gĩtũmi kĩa ngũrugĩre, ndĩmũrie gĩtũmi kĩa ngũatĩre, rĩrĩa ciana iria ingĩ ireka mathabu. Kaora mwarimũ nĩoka mũno, kaora mwarimũ nĩoka mũno. Tũrĩ kĩrathi-inĩ ngwĩte mwarimũ Atĩ. Na twakinya gwaku kagũnie ndari. Atĩ. Ndeto icio nĩ iko eh, we we. Nĩguo, nĩguo. Ndũgatũme njetho nĩ Nancy Macharia, we we. Akiugaga vai ũraugire ũrathire kwĩyata mwanake. We. Ũroiga ũrĩa wĩkaga na tũgakũigua. Oi oi oi, mũtũkire. Nĩ tũkirire ithuĩ aya. Kaora mwarimũ nĩoka mũno, kaora mwarimũ nĩoka mũno. Na rĩu wakinya oro hau rĩu rũngĩ nĩ makaina Saturday wona moka. Mĩario mĩnini, rwĩmbo rwega na rũingĩ. 92.2 Gũkena FM, rwĩmbo top.